Barabara-inĩ nene ya kuma Mukuyu guthie Mugoiri wahituka tauni ya Kahuro niho mwiri wa mundurume uyu ukorirwo utetwo thutha wake kuragwo. Aikari ni macakaite kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri guku Kahuro. Ndonire mundu imoro haria nyumba iyo ciana ciakwa cikomaga akiukatete gatawa na akijita. Uyu ri ni undu mwambakia andu tikawaita kumenya bautabacio tutitworo rutocio kwaja area ndo security kuri kwa gwijega aria mekuo ni matũraga na njĩra yagĩrĩire. Nakuo itũra-inĩ rĩa Kamũirũ kambĩrwa o gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ aikari marokeirwo nĩ kĩeha thutha wa mũtumia ũmwe kũragwo na njĩra ya kũrengwo ngingo na banga. Riu ni ndahũrĩrwo thimũ kĩroko nderwo atĩ nĩ ono kwa mwanake ũngĩ ũragĩtwo, no mwanake ũcio niĩ ndĩmũĩ nĩ ndamuona nake. Maisha ni ya dhamana na ni muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu kuna kama huyo mama ameuawa, kuna watu walikuwa wanamuita mama, wanamtegemea huyo mama. Kwa hivyo ni vizuri tukomeshe hizo tabia za mauaji, na pia serikali tunaiomba pia wenye kufanya hivi vitendo pia wahakikishwe wamechukuliwa hatua kali ya kisheria. Jude Wanjiru uria kwao muciĩ nĩ Maragwa Range arekwĩrwo gũkorwo oragĩtwo nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ na uria arokĩte gũcerera. Ira kindu thaa 10 mwari wa nyina arahurira thimu aranjira atiriri Ciro ndari araonekana na thimu yake ni muteja ni ndiracoka muhuko ndirahura thimu iratuika muteja ndiroya thimu yo uguo ndirahurira mũrũ wa nyina uria we Nairobi twakirukiroko ndaigua andu makiuga ku broti ati Ciro wakoragirwo gukoroko twendi. Mwiri wake uma o nyumba-inĩ ya gũkoma ya mwĩkũĩrwo ũyũ uria ũrĩkĩtie gwĩthara. Nimehuzunika sana. Nataka kuwaambia Wakenya kama mimi, wamama, vijana, ukipata mrafiki yako na anakutisha, anakuambia atakuua, we muondoke. Kenya ni kubwa sana. Vile mauaji ya watu wachanga imezidi kuongezeka kila mara, kila siku ni mauaji ya watu wachanga. Tunawaomba watu wachanga kama mmekosana ama hamsikizani kwa vile mnaona kwa majadiliano, ni vizuri hata kuondoka ama mnaongea pole badala ya kuuana. Ciiko cia njũragano kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ irahukĩte no rĩu ironeka ta icokereirie gũkũ mũingĩ ũkĩũrio gwĩthema kaimana kumana na ciiko ici cia magigi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kamũirũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.